Kiroko gĩa gũkĩa mũthĩ wa ira gĩkundi kĩa ahũri biathara arĩa monjorithagia kĩwanja-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Kiambu mararokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora nduka ciao irĩ momore, indo itiganĩte igĩthũkangio na gũcoka kũirigwo na mabati. Kũrerĩkana mĩhang'o ya gũthũkia biacara ici iratabanirio nĩ nyanake itoĩkaine, onjoria makiuga ngucanio ya mũgũnda ũyũ gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kiambu na wabici cia posta nĩyo ĩcũngĩrĩirie hathara ĩno. Maũndũ maya matũkorire ũmũthĩ ũtukũ, ta ũguo mũranyona niĩ ndĩna pijama ndutirwo toro. Rĩu nderwo indo ciaku ciĩ thĩ nĩ cithũkangirio ciothe. In fact ndinakorwo nakĩ. Ndakora indo ciothe cithũkĩte ciothe. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku gĩkundi kĩmwe kĩa ene nduka nĩ mathamĩirio thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa ngari nĩguo kũhe mweke wa waki wa kioski cia gũthamathamio, ĩndĩ kĩrĩa kĩrigicĩte aikari nĩ ũrĩa ũmomori wa nduka na ũthũkangia wa mawĩra mao ũrakinyanĩirio kũrĩ ũtukũ, kuona ona matirĩ mamũkĩra notithi ya gũthama. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrehoya ngabana atwĩrire atĩrĩrĩ harĩa gũtirĩ mũndũ ũkeherio harĩa kĩ nĩguo kana tiguo mũndũ wothe agacoka harĩa na ithe ndakĩrĩ haha no anga tũgĩcenjetie. Gabana ndakwĩhoya andũ aya wa mbere nĩ matharaũ tondũ gwaku nĩ kũrĩa ona niĩ ndionete marũa. Andũ aya ũtigĩrĩre ma nĩ macoka o mũndũ harĩa. Nĩ ndeto ĩgucĩrĩirie matũ ma atongoria kũrĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, MCA Sambunge ya kaunti ĩno gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga nĩ makũrũmĩrĩra ndeto ĩno nginyagia arĩa matũngĩtio hathara ĩno marĩhwo. Andũ aya matarĩ kĩene, andũ aya maranyũrũrio Your Excellency, andũ arĩa ũmũthĩ marũgamaga na thirikari ĩno twathurire tũkiuga tũraruta mũndũ thĩ tũmwambatĩtie na rũgongo Your Excellency. Niĩ ndĩrenda gũcokerio ciũria na tondũ rĩo rũrarũgamĩrĩria akoragwo gũkũ mũthuri tũkoragwo nake. Wamatangi atarĩirie na kuga nĩ magĩte na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa posta na maiguithanĩirie posta nĩ kũrekereria mũgũnda ũcio kũrĩ thirikari ya Kiambu na mamethere mũigana ona wa mbeca. Mwenyewe nĩ niĩ mwene kũhũrĩra mwene wa posta rũcinĩ. Personally, ndamuria niki, you know me, uko na namba yangu ya simu, kama uko na shida uregire kũhũrĩra niki. Ajera gũkũ rĩ niĩ tinie ndutire wĩra ũcio aiga ahũthĩra gĩthweri aiga nĩ wakora walikuja usiku. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.